Mubi wako igoro na thĩ ndarĩ arĩka ũkinye moko-inĩ ma mũndũ mũũru. No wone ũrĩ ũndũ wa kawaida. Ugakoma na ũgokĩra. Kawaida wewe hau urahota kwigirira irio metha-inĩ no wone ũrĩ ũndũ wa kawaida we ciana ciaku cirehumba cikarĩa na cikanyua we no ũndũ ũrĩ wa kawaida thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ atĩ ũkagĩa ciana cina ũgima wa mwĩrĩ. Kwenda tu ithuĩ tũmwĩre tu atĩ wahonirie ngoro yaku nao ni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩihũrĩte. Tũmwĩre tu rĩngĩ wahonirie ngoro yakwa nao
tumenyete hano tukaga irio bũrũri-inĩ ũyũ gũtũũra muoyo ũgĩtũhonia na irio Ngai Familia
Theophilus TV. Ngai nĩ atwĩkĩte wega ona hwa-inĩ wa ũmũthĩ kuma Januari ona gĩgũtũma ũkinyanĩre mwaka mũthenya ũmũthĩ na mahinda maya ti kawaida igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe ũngĩgerera tũthiĩte na mbere kwambarari Ngai witũ tũgĩkĩria ndagĩka ĩmwe tu tũcoke tũthiĩ na mbere na kũmwambarari Ngai witũ tũgĩcokereria tũthiĩ na mbere na kũmwambarari tũkĩigua kiugo kĩa Ngai nĩ ũndũ ũcio ndũgacenjia mũtambo waku wa Theophilus TV mũrata wa Ngai tũmwendete mũno hamwe na ikari othe gũkũ Gathanjĩ arĩa othe maranyitanĩra na ithuĩ maraigua mĩgambo ĩno harĩa hothe mũrĩ Ngai amwĩkega na mũrathime. Thank you, God bless you.
kwĩyoria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ agĩũka ini ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Kĩhurũko kĩega kĩrĩ matu-inĩ, ĩno ndĩrĩ mwago kana ũruko, tũrĩa kũnyarirwo nĩ athamaki a thĩ, tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Tunyarirwo gũkũ thĩ guothe, o nginya cikaro citwĩnyarirwo, nayo mĩĩrĩ itwĩnyarirwo mũno, mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩ marathire, na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya, gatũrũme oigire gũtirĩ kairia, kandĩke watho-inĩ gatagakinya, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ, Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ, rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga, nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika, ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova, Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ, ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura, rĩiyũrĩte mwaki wa marakara, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga, ũcio nĩ Mwathani ndoyaga yake, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno, Jesũ agĩũka ini ngakorwo, wega wa Mwathani ũnyingĩire, hinya na ũcamba na ũmĩrĩru, nao matiendaga Jesũ, mekĩrĩire
magĩkira. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ rĩrĩa warĩ thĩ, wareheirwo mũtumia, wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo. Tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ, ũrĩa ũtarĩ wehia, akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo, gĩkĩũra ũmwe kwa ũmwe, mũtumia onoguo, kĩmenye Jesũ we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩona ũguo, gĩkĩĩrana ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii, ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesũ wamenya ũguo, ũkĩharĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora, akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, Jesũ wĩ mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Kiugo gĩaku kĩroiga, wokire gũkũ thĩ, tondũ wa mũndũ mwĩhia, ũmũkũre kuma wĩhia-inĩ. Na niĩ ndarĩ wĩhia-inĩ, ndohetwo nĩ mawaganu, ndatuĩrĩirwo ndĩ mũũru, nĩ mĩnyororo ĩrĩa yanjohete. Jesũ ngĩgũkaĩra, Jesũ ngĩkũrĩrĩra,
mwarereria Jesu we mwarereria Jesu we mwarereria waragereria ria makwihokete mutumia mumaraya akimenya wihia wake agiuka agigucaria agiguthambia na maithori akiuna cuba wake agikuhaka maguta agikuhura na njuĩrĩ ciake akiruta igongona rĩake kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩa makwĩhokete Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩa makwĩhokete Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria Jesu wĩ mwarĩrĩria waragĩrĩria rĩa makwĩhokete Kuria wana duta na kuria wana keria para
maitho wakwa mũrũmu ndagũthaitha we Ngai wakwa thondekera ngoro ĩno ndũngĩhithĩka na niĩ Ngai mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo wĩinamũre ngoro ĩno Joy
tuhananetio Jehova Ngai na ndukahananio ona kindu ona kimwe Jehova Ngai twakwenyihiria utuku wa umuthi muthamaki wa thamaki twagutia tuganwe Jehova gutirika ukiwana tawe amukira kumonogoco igiti-ini giaku kia unene we niwikaga maundu ma kugigania na ma kumakania Jehova wika maundu ma utugi Jehova Ngai twagucokeria ngatho tugano wagiriire noga Jehova Ngai ni undu wa utugi wa magegania uria uroka gwika muthenya wa umuthi noga Ngai ni undu wa andu aria uragiria maithori muthenya wa umuthi noga undu wa andu aria urahonia muthenya wa umuthi noga Ngai ni undu wa andu aria uracenjeria muturire muthenya wa umuthi twagucokeria ngatho tugano wagiriire wi muthamaki wa thamaki wi munene wa nene ni utugirite muno Jehova tugano wagiriire tugano Ngai tugano wi muthamaki wa thamaki ni uri hinya muingi ni uhotaga Jehova ni urwagira andu aku twagucokeria ngatho tugano wagiriire asante mfalme asante Yesu pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu Kristo kutirika ukiwana tawe Jehova twagutia tugano Ngai. Thank you Jesus. Wekaga maono manana wekaga maono matugi wekaga maono manana ukagania
wengi tunaomba Baba yetu, jioni ya leo tunakutukuza. Wewe ndiye tegemeo letu, wewe ndiye kimbilio letu. Twakwenyiheria twakwira ni thengio. No hote kuhingia maundu na gukira uria tuhoyaga. Wina hoti wa gucenjia maundu utuku wa umuthi. Twakwira ni thengio Ngai, we wa mwanya, Ngai wa kwihokeka. Ni twakwambara ni twakwira ni thengio Ngai. Tugithi kuigua kiugo giaku Mwathani kuma kuri ndungata yaku Ngai. Twoya Mwathani harĩrĩria ngoro ici Mwathani. Tugithi na mbere na gukwambara riho-ini wa umuthi. Twoya Mwathani tutongorie. Twoya Mwathani kiugo kiu Ngai wa matu-ini. Kira ndungata ciaku hinya. Kirocenjia maundu. Harĩrĩria meciria mao utuku wa umuthi. Twakwĩra nĩ thengio Ngai witũ. Pokea sifa na utukufu. Twatangatha Shaitani ndarĩ na hinya. Andũ a Ngai nĩmekũigua kiugo kĩa Ngai. Ũrĩa ũkwenda Mwathani me roho-ini wa umuthi. Hũthĩra mũgambo wake Ngai witũ. Hũthĩra meciria make Ngai witũ. Twoya Mwathani weherie mũndũ wothe Ngai thĩinĩ wake Ngai. Akĩaria kiugo gĩaku Ngai wa matu-ini. Kĩuanaria Mwathani Ngai witũ. Twakwenyiheria na nĩtwagũtĩĩa Ngai. Pokea sifa na utukufu. Ninaomba ukamtumie kama chombo katika uvuji, katika TV ya Theophilus Baba yetu usiku wa leo. Tunatangaza Baba utamtumia, maana wewe ni mwaminifu. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tuseme amen. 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 Kama mvua ishukavyo toka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure, litatimiza mapenzi yake, litatenda alivyosema, aliahidi yatatenda. Tumainie Bwana. Wewe wa Theophilus TV, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Praise be to the name of the Lord. Let me hear a louder amen. Praise be to God. Amen. Praise be to Jesus this night. Mwathani nĩ mwega, nĩ atuhonoketie, nĩ tuhete mahinda maya nigetha tukinya kurianira kiugo giake, ni tondu maandiko ni moigaga ati kiugo giake, his word, maandiko moigaga ati man shall not live by bread alone but by every word that cometh from the mouth of the Lord. Bwana asifiwe sana. Ati mundu ndeguturio ni mugate peke yake, no ni o kiugo o giothe kiria kiumaga kanua-ini ka Ngai. Bwana asifiwe sana. Uguo ni ngwenda meciria maku mambe relax. Wabe relax maundu maria mothe ureka, so that we can listen to the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiugo kia Ngai ni muoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Colossians chapter 3 verse 16, makoiga ati let the word of God dwell in you richly. Bwana asifiwe sana. Reke kiugo kia Ngai gĩikare thĩinĩ waku kwa ũingĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kanisa ya Bwana tuko pamoja. Reke kiugo kia Ngai gĩikare thĩinĩ waku kwa ũingĩ. Bwana asifiwe sana. Tuguthomera maandiko ni pastor atuthomera maandiko moiga the word of God is sharper than a double-edged sword. It cuts separating the soul from the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiugo kia Ngai ki hinya muingi muno. Na hiki uria ngwenda kumuri muthenya wa umuthi, atwe na muthenya wa umuthi, mundu akigura TV kana akigura thimu ri, niki aguraga nakio? Ukigura thimu iko inclusive naki? Bwana asifiwe sana. Nituona mundu agura thimu ni agura ina gibaba kiayo na akagura ina kindu gitagwo manual. Bwana asifiwe. The manual to help you know how to work with that cell phone. Mwathani also hatari na manual iyo ni gukorwo gwikuritu we gukorwo ukihota kuoperate thimu iyo. Jehova Ngai aheo goci. O ta uria mundu wathe ombirwo na akirehwo guku thi, maandiko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa 1 John chapter 1 that in the beginning was the word and the word was with God and the word was God. Bwana asifiwe sana. Na maandiko makoiga ati ũngĩthoma hau thi that in this word was life and in this life was the light of mankind. Ati thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ nĩ harĩ na muoyo, no ũyũ muoyo nĩguo warĩ ũtheri wa mũndũ wa gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. So in actual sense kiugo kia Ngai kioimire igũrũ gĩgĩũka gũkũ thĩ nĩ tondũ witũ. Mwathani Ngai aheo goci. No kũrĩ andũ aingĩ matarĩ mamenya bata wa kiugo kia Ngai mĩtũrĩre-inĩ yao.
kuri andu matuire na matire mamenya the worth of what the word of God means in their life. Kumundu ngikara uguo ati nikirikano ati akomaga na kio kigite ha pillow-ini no ndari ahinguraga githoma ndoi bata wa kiugo kia Ngai muture-ini wake. Jehova Ngai heo goci. No muthenya wa umuthi nigora tuingire mabundithio-ini hanini, tuingire twambe tumenye kiugo kia Ngai niki na kiugo kia Ngai giko kihana atia na kiugo kia Ngai niki gikaga. Bwana asifiwe sana. Tondu ni maundu maingi makome inclusive thini wa muturire wa mundu. Andu makariganwo ni kuhe gitio kiugo kia Ngai, andu makariganwo ni kuhe kiugo kia Ngai priority thini wa miturire yao. Na Paulo ni oroiga ati koiga thini wa ibuku ria Colossians 3:16 akoiga ati kiugo kia Ngai reke giikare thini waku kwa uingi, reke kiugo kia Ngai gikorwo gikiingi thini waku. Bwana asifiwe sana. Tondu kiugo kia Ngai turathomire ira maandiko me thini wa Proverbs, maandiko moigaga ati kiugo kia Ngai ni kiheaga nginya mwiri waku muoyo. Bwana asifiwe sana. This word of the law gives even your flesh, it gives it life. Na Yesu akiuga, if you abide in me and my words abide in you, you will bear fruits. Bwana asifiwe sana. Uguo ndungihota guciara maciaro hatari kiugo giki kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Na maandiko makoiga thini wa tuguthoma thini wa ibuku ria Mathayo Matthew 13 from verse 18 ikoragwo i parable tuwi muno, ikoragwo i the parable of the sower. He roboto ina tukuiga ati muhuri wa mbeu ni ahurire mbeu akinuka muciari kigwika atia kuhura mbeu. Na maandiko makuiga mbegu imwe ikigwa ku ikigwa barabara-ini, iria ingi ikigwa mahiga iguru runyanjara-ini, iria ingi ikigwa meigwa-ini, na iria ingi ikigwa tiri-ini munoru. Bwana asifiwe sana. No riu thiini wa Mathayo 13 kamuhari ga 18 maandiko maloiga, listen then to what the parable of the sower means. When anyone hears the message of the kingdom and does not understand, the evil one comes and snatches away what was sown in his heart. This is the seed sown along the path. Mwathani agocwo. O ni mundu umwe maandiko makuiga atiriri, mbegu icio ciagwire barabara-ini ri ni mundu uria wiguaga ciugo cia uthamaki wa Ngai no ndaci understand, ndamenye gitumi giacio. No hindi ria athie ri uria muru agoka na akaiya kiugo kiu thiini wake. Bwana asifiwe. Because he did not understand this word. Mwathani agocwo. Ucio ni mundu umwe. Maandiko makoiga atiriri ha verse 20 ati the seed falling on rocky ground refers to someone who hears the word and once received it is joy, but since they have no roots, they last only a short time. When trouble and persecution comes because of the word, they quickly fall away. Mwathani agocwo. Akoiga ati mbegu iria yagwire mahiga iguru ni andu aria maiguire kiugo kia Ngai no magikiamukira na gikeno kiingi muno ngoro-ini ciao, no tondu matiari na meri thiini wao, kiugo kiu giikarire o kahinda kanini gigicoka gigiuka gigithira. Hindi ria magerio mokire ni tondu wa kiugo kiu matiahotire gwitiria. Bwana asifiwe sana. Na ya gatatu ikoiga atiriri, the seed falling among the thorns refers to someone who hears the word, but the worries of this life and the deceitfulness of wealth choke the word, making it unfruitful. Mwathani agocwo. Ani andu aria maiguire kiugo kia Ngai no ni tondu ni makorwo na maundu maingi mamarigiceirie. Maybe mundu aiguire kiugo kia Ngai na arutaga wira wa DJ kirabu akiona ndingihota gukorwo ngingira thiini wa uthamaki wa Ngai to nie thukumagira kirabu-ini, uguo ni uhoro wa uthamaki wa Ngai reke wambe wikare kando, ni reke njikare muturire wakwa. Bwana asifiwe. Aya ni andu aria maiguire kiugo kia Ngai no ni tondu because of the worries and the cares of this life, this and the deceitfulness of riches, the word was choked. Kiugo giki gikiaga hinya thiini wao na makigwa. Now mwisho, the seed falling among the thorns refers to someone who hears the word, but the worries of this, but the seed falling on good soil refers to someone who hears the word and understands it. This is the one who produces a crop, yields 100, 60 and 30 times what was sown. Bwana asifiwe sana. Twari uhoro wa andu ana na mundu wa mbere maandiko moiga ati ni mundu uria waiguire kiugo kia Ngai no ndamenyire gitumi kia kiugo kiu. Mwathani agocwo. Uguo ri uria muru agiuka na agika atia na akiya kiugo kiu thiini wake. Riu ni ngwenda tuigire thiini wa now the modern world. Mundu uyu mbegu ino yagwire barabara-ini ri no hihi
Mwandiko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luke 8:18, therefore take heed how you hear. Therefore take heed how you hear. Tikiri ũraigua, nĩ ũrĩa ũraigua, mũiguire waku nĩguo korwo wĩ wa bata mũno. Mwathani agocwo. Ũguo rĩ, wĩmenyagĩrĩre mũno ũrĩa ũiguaga, nĩ tondũ ũrĩa wĩna kĩo nĩ akongererwo kĩngĩ, no ũrĩa ũtarĩ ona kĩu aroneka ena kĩo no agatunywo. Bwana asifiwe sana. Na maandĩko makuiga mbegũ ĩno yagũire barabara-inĩ nĩ andũ arĩa maiguire ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, but they did not understand. Let me tell you something, brothers and sisters. It is not about what you hear, it is about how you hear. Mwathani agocwo. There is a difference between what and how. Hena tofauti ya kĩrĩa we waigua na hena tofauti ya ũrĩa we waigua. Mũiguire waku, matũ maku ma kĩroho. Na Isaiah thĩinĩ wa Isaiah chapter 6, maandĩko makuga mwaka ũrĩa Uzia akuire, atĩ nĩ ndonire Ngai, na hĩndĩ ĩrĩa Uzia ahutirio na ikara nĩ Mwathani, o Ngai ũrĩa no ngũthi gũtũma-rĩ, akiuga ndĩ haha ndũma. Ngai akĩmwĩra thiĩ ũmere matũ menamo no matingĩigua, maitho menamo no matingĩona. Ears they have but they cannot hear. Mwathani agocwo. Na ngwĩra gũtikũdepend kĩrĩa ũraigua gĩ bata nĩ mũiguire waku, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaiguaga ciugo cia ũthamaki wa Ngai. Ona mũrĩigua kĩhĩtũka haha bara githĩ ndegũcigua, cikwaga kũmũteithia nĩkĩ? O mũndũ wothe ena matũ maya, no hĩndĩ ĩrĩa waigua kiugo kĩu-rĩ, nĩ gĩateithia ngoro yaku. Kiugo kĩu wathikĩrĩria-rĩ, nĩ ũgĩciragia after woima hau, kana waigua kiugo kĩrakwĩra atĩrĩrĩ atĩ ndũkae kwĩhia. We mwenyewe nĩ waigua kiugo nĩ gĩakwĩra ũguo, but we mũiguire waku-rĩ ũhana atĩa? Nĩ ũnyitaga ciugo icio waigua? Tondũ maandĩko maroiga atĩ ũrĩa wĩna kĩo nĩ akongererwo kĩngĩ, no ũrĩa ũtarĩ ona kĩu aroneka ena kĩo no agatunywo. It shall be snatched away from him. Mwathani agocwo. Rĩu kĩreke ndĩmũrie kĩũria. Maandĩko moiga atĩrĩrĩ, aya magũire barabara-inĩ-rĩ nĩ andũ arĩa maiguire kiugo kĩa Ngai na matiekĩnyitire. Ũguo ũrĩa mũũru agĩũka na agĩkĩiya, akĩiyire gĩake angĩkorwo matianyitire. Bwana asifiwe. Mũndũ ũyũ aiguire kiugo kĩa Ngai na ndekire atĩa? Ndakĩnyitire. Ũrĩa mũũru agĩũka agĩkĩiya, akĩiyire gĩake angĩkorwo ndanyitire. Haya, reke ngũrie kĩũria kĩngĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ therefore take it how you hear, because to him who has more will be given, and to him who does not have, even what he seems to have shall be taken away from him. Atĩ mũndũ ũrĩa wĩna kĩo nĩ akogĩa kaheo kĩngĩ, no ũrĩa ũtarĩ ona kĩu aroneka ena kĩo no agatunywo. Rĩu nĩkĩ kĩu aroneka ena kĩo? Tondũ ndakĩrĩ. Maandĩko moiga ndarĩ. Ũrĩa ũtarĩ, ũrĩa wĩna kĩo nĩ akongererwo kĩngĩ, no ũrĩa ũtarĩ ona kĩu aroneka ena kĩo nĩ agatunywo. Nĩkĩ kĩu atunyagwo? Bwana asifiwe sana. Mũiguire wa mũndũ nĩ kĩndũ kĩmwe gĩa bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku. Na nikio tuhoe tuine rwimbo tuiga atĩrĩ, kama mvua ishukavyo kutoka mbinguni kwenye ardhi, na neno lake kwa kinywa chake halitarudi bure. Mwathani agocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩkorwo kĩhana ta mbura, nĩguo Isaiah 55 ĩroiga atĩ ũrĩa mbura yuraga na after kura rũciũ rũcinĩ gũkanjia kũmera ria, ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai gĩkorwo kĩhana. No mũndũ ũyũ wagũire barabara-inĩ-rĩ nĩ aiguire kiugo kĩa Ngai no ndakĩnyitire. Ũguo ũrĩa mũũru agĩũka na akĩmũiya kiugo kĩu. Aiyire kiugo kĩu nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ thĩinĩ wake kwarĩ na maũndũ maingĩ mũno ma bata thĩinĩ wake marĩ ma bata gũkĩra kiugo kĩu. Ĩtagwo traffic. Ta rĩu ũngĩthiĩ ũhande mbegũ haha bara, ũmĩgũithie haha bara, hena andũ aingĩ mũno mekũgerera hau, hena ngari cikũgerera hau, hena maũndũ maingĩ mũno maragera hau. A lot of tasks are happening around that place. Ũguo kiugo kĩa Ngai gĩtingĩona handũ ha gũkũrĩra. Mwathani agocwo. Mũndũ ũrĩa wagũire mabarabara-inĩ nĩ andũ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai, no thĩinĩ wake kwĩna shughuli nyingĩ mũno. Saitani amũhete shughuli nyingĩ atĩ nginya ndangĩikara thĩ ũguo ndagĩka ithano ecirie ũhoro wa kiugo kĩu. Na nikio Jesu oigire mbwe nĩ marima na nyoni nĩ irĩ itara, no mwana wa Ngai ndarĩ handũ ha kũiganĩra, because there is no place for God. Thĩinĩ wa mũndũ ũcio ti mũgũnda kiugo kĩa Ngai kĩngĩkũrĩra. Mwathani Ngai aheo ũgooci. Kwĩna shughuli cia biacara ci thĩinĩ wake, nikiona nginya mũndũ agĩthiĩ kũhoya kũhinga maitho ũguo. O hĩndĩ wahinga maitho ũguo tũcuguri tũkanji tũbiacara ũgũbangĩte gwĩka tũkanji gũka meciria-inĩ maku. Rĩu ũkamba kũriganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai, ũkamba gwĩciria ũhoro wa tũbiacara tũu, na ũndũ ũcio ũkaga o hĩndĩ ĩrĩa ũrenda gwĩciria kiugo kĩa Ngai.
reke ndimwire undu wa ari na ari ithe witu he maundu maingi muno makoragwo maturigiceirie matumaga kiugo kia Ngai kiage value thiini witu na kiugo kia Ngai kingiaga value saitani okaga na agakiia muici ndamuri hindi wengi muici ndaiaga kindu gitari gia bata Bwana asifiwe sana muici ndangĩũka gwaku kush okeiye gĩciko gĩa kũrĩa muici ndangĩũka gwaku okeiye pegi muici ndangĩũka gũkũ gwaku aiye kĩndũ o ũguo gĩtarĩ na bata atĩ ndigicĩ iratũ aca muici angĩũka gwaku egũka aiye kĩndũ ta thimũ o TV kĩndũ kĩrĩa kĩa goro kĩu nĩkĩo ũkoragwo na bata nakĩo mwathani egocwo kana tuge ona we tuge we muici no ũiye gĩciko we Bwana asifiwe sana tondu muici aiya kindu kiria kironeka ni kia goro saitani oka kuiya kiugo kia Ngai thiini waku niki ni tondu we ni aramenya bata wakio no wendo tondu kindu uramenya ni gia bata ndungithie ukiexpose te oguo mwathani Ngai aheo goci na maandiko makoiga atiriri Daudi akoiga atiriri thiini wa Psalms chapter 119 verse 11 that I have hidden your word in my heart ati hithite kiugo giaku ngoro-ini yakwa hithite kiugo giaku kuhitha Kokoti no uthio nyitite ngiri 50 ngiri 200 uguthi ukionagia andu stage jeki kindu kia goro ona thimu ya goro ngithi Nairobi ndungithio mi expose ti undu ingi yuraithi ni kumihitha umihithaga handu uramenya ndingiyuo riu kiugo kia Ngai uguo niguo giko kihana ati mundu uyu aiguire kiugo kia Ngai no ndamenyire bata wakio uguo uria muru agioka na agikiia kuma kuri we ni tondu uria muru nioi bata wa kiugo kiu thiini waku no we ndui bata wa kiugo kiu nikiona mundu no ikare wikingi matari athoma kiugo kia Ngai ona saitani ndakona na shughuli nawe ona wathi kanitha ni aramenya ni ukuigua no tondu wina shughuli nyingi muto-ini waku kiugo kiu gitingiona handu ha guikara mwathani egocwo we nduramenya bata wa kiugo kiu no ria saitani ekaga akurehagira traffic nyingi muto-ini waku nigetha kiugo kiu gitikae kuona handu thiini waku mwathani Ngai aheo goci tondu kiugo kia Ngai ni maundu mothe it is the manual of mankind ira twaheirwo tu guku muhuro wa riua ungienda honio wiha kiugo-ini kia Ngai Bwana asifiwe sana hero boto inato kuiga atiriri wewe ni Bwana uniponyaye wewe ni Bwana ponyaji ulituma neno lako nipone wewe ni Bwana ponyaji ati kiugo kia Ngai ni kihonagia mwathani egoci kiugo kia Ngai ni gikuraga mundu kuma kwi ukombo-ini kiugo kia Ngai no gike maundu macio mothe no tondu saitani ni aramenya no gike uguo ndegwitikira gikare thiini waku to wira wake ni muici maandiko moiga thiini wa ibuku ria John 8:44 that he is the father of lies that when he speaks a lie he speaks his native language no ati uria turari gikuyu uguo niguo saitani iragia maheni gutire kindu kia mathiini wake na nikio korire Jesu thiini wa Luke 4 akimwira giko wiikie kuma handu iguru ni tondu maandiko ni moigite because he knows there is power in the word uguo hindi ria kiugo kiu gitari thiini waku saitani ni egukugarura uria wothe ekwenda saitani ni egugutwara uria wothe urenda tondu watho wa Ngai noguo twarirwo turumagirire no angikorwo ndui watho wa Ngai ri ugukirumirira ki na ndukiui Bwana asifiwe maandiko magatwira thiini wa Matthew 6:33 seek first the kingdom of God and his righteousness urecia niki gikitumathaga we seek through the word of God we seek the knowledge of God Bwana asifiwe sana tondu uyu watho wa Ngai niguo gatukinyia matu-ini uyu watho wa Ngai niguo twaguo ni kurumirira no tutingiurumirira tutaui Bwana asifiwe sana riu hindi uraigua thiini waku kwina maundu maroneka me mabata gukira kiugo kia Ngai menya hena thina munene muno tondu iyo ni njira imwe ya saitani kuiya kiugo kiu thiini waku Bwana asifiwe sana na maandiko makoiga atiriri ukithoma the next parable maandiko makoiga atiriri ati aria maguire ronyanjara-ini ri ni andu aria maiguire ciugo cia uthamaki wa Ngai na magiciamukira na gikeno kiingi muno no tondu gutiari na meri thiini wao kiugo kiu giikarire o kahinda kanini ni tondu hindi ria kinyarire no giokire ni tondu wa kiugo giki Bwana asifiwe ati ni tondu wa ki hindi ria kinyarire no giokire ni tondu wa kiugo giki ati immediately they fell down
Uguo ni kuga atia aya ni andu aria mathiaga kanitha ukamukora agakarathimo muno ni kiugo kia Ngai, agagikenderera muno, ni akiamukira, ni kiamukenia muno. No hindi ria mundu ucio ainuka, ni tondu maandiko moigaga kinyarirano gioka, because the word of God attracts temptations and tribulation. Kiugo kia Ngai ni kigucagiriria magerio. Mwathani agocwo. Kiugo kiu kiingira thiini waku no nginya kigerio. Mwathani Ngai heo goci. Eru hiyo kigerio ri no uhote gutoria. Maandiko makuga ndukanagie na Ngai ungitiganie. Ugacoka ugoka Fredi mundu oka kurehera ikonia rigima riire tukiri agakura tigana honokio ma akire na mbia. No urugame. Mwathani Ngai heo goci. Hija kinyarirano gioka ni tondu wa kiugo giki. When temptations and tribulations arise because of the word, he had no roots in him, therefore he didn't last. Ndaikarire gwa kahinda kanene ni tondu gikeno kiria kiugo kia Ngai kiheaga mundu. The joy of the Lord is your strength. No ungiaga gukorwo wina muthingi murumu kiugo-ini kiu no ukugwa. Mwathani Ngai heo goci. Ni ukugwa ka joy bia ici horo ucio ngitigana naguo. Hindi ria waigua kiugo kia Ngai giakwira ati thi ino ndigagwitikira ni tondu we nduri wa guku thi, no mugacemania na mundu na hau agukaga kuhura ikofi hau riho niho umenyaga nima kana wina miri ya kiugo kia Ngai thiini waku. Bwana asifiwe sana. Hindi ria maundu magukora, hindi ria andu magukirira, hindi ria wathi gwaku hwa-ini after umite kanitha wakora nguku ciothe ni ithire, ni ukuhota guturia maruo hoe, ni ukuhota kurugama, ni ukuhota gutoria magerio maria mokaga hindi ria kiugo kiu kiragerio, ni ukuhota kweri tondu utari na meri ya kiugo giki kia Ngai uhana mbegu iria yagwire runyanjara-ini ihiga-ini. Yakenire muno hindi iyo, awakenire muno hindi ria waiguire kiugo kia Ngai, no tondu gutiari na meri thiini waku kiugo kiu giikarire o kahinda kanini, gicoka Saitani agiuka agikurehera maundu ma kuheri kiugo kiu thiini waku. Mwathani Ngai heo goci. Saitani akoragwo na strategy nyingi muno cia gutuma kiugo kia Ngai gitigakorwo gi fruitful thiini waku. Na njira imwe menyaga ni ati angikorwo we ni wanyita kiugo kia Ngai, ni uri matu ma kiroho, ni wendete Ngai, no ugekora kiugo kia Ngai ndui na ndutuiragia uhoro wakio, Saitani akoragwo akimenya wathi kanitha ni gigugukenia, no nigetha kiugo kiu gitikae gugutura thiini waku ekurehe magerio nigetha kiugo kiu nigetha ugwe, tondu kiugo kiu kingwire no nginya kirigerio. Bwana asifiwe sana. Ona Jesu nigide agerio thiini wa Luke 4 no ageririo ni kiugo kia Ngai kiageragio gi thiini wake. It is the word of God that gets tempted. Na nikio maandiko moigaga many are the afflictions of the righteous, many are the afflictions of the righteous man, but the Lord delivers him from them all. Bwana asifiwe sana. No nginya tukugera maundu-ini maingi twi thiini wa uhonokio uyu, no nginya thi ino igutumena, but ono ngimenwo ri ni ukuhota kurugama. Maandiko makoiga Fredi ati mundu akuhura ruhi ruru munengere ruhi ruru rungi ni mafiu no uhote mundu no akuhure ruhi no munengere ruhi ruru rungi ni hinya. Bwana asifiwe sana. Ni tondu meri ya kiugo kia Ngai hindi ria kwina meri thiini waku, it doesn't matter what you hear, but what matters is your way of hearing that word, njira yaku ya kuigua kiugo kiu. Bwana asifiwe. Because to erone our pastor to the word of God is sharper than a double-edged sword. Kiugo kia Ngai giokaga gigatuhe ugi muingi. Bwana asifiwe sana. Na ugi ucio gioka gukuhe ni ugi wa gutaukwo ni maundu. Taru mundu agikurakaria akoragwo akienda urakare, ithe tiguo. Mundu akurakaria akoragwo akienda urakare, yungi kirega kurakara ri ni atia guthiaga niwe urakaraga. No ungihota atia kwaga kurakara angikorwo nduri na ugi wa kiugo giki kia Ngai? If this word is not in you, ndungihota ndukuovercome igirio riu. Ukorwo wi muhonoku ta mwanake ungi ndahoire kihonoka na ngimwira ngimuikaria thi ngimwira umenye magerio ni meguka maingi muno muturire waku, akijira pastor atiri na thina ai nie ngiri muhoi bado na icoka kuinuka athire gikora andu othe nginya anko yake amwitagie thire wa miaka 5 mithiru na aramwita barabara-ini kumwe riu okire tengenete kuri nie arakarite muno akijira pastor na tondu muga horo ahonokia butige no hono cio we yasa mundu ucio nejika uru muno tondu thiini wake ni kiugo kia Ngai ni kiramukenia no ndari na meri ya kiugo kiu kia Ngai.
kiugo kiu kia Ngai ndari aretikira kimucenjie ari ona maundu maramugia etagwo self. It is called self. Nie mwathani awocu ni mundu ndangithaka na nie ni mundu ndangijira uguo ni ndimutige ni ndiraithiru ni mundu ndangithakira uguo ni ona ndimuhonoku ni ku ni gucuhana nie mwathani Ngai awoci no hindira Jesu anyaririkire akihurwo na iboko nginya agituirwo mata agikirwo thombe ya maigua ndaigana kwaria mandiko moigaga atwarirwo ta kagondu githinjiro-ini ni ari na hinya wa kuraga andu acio the ni ari naguo. But the wisdom of the word of God that was in him ndingiamwitikiririe kioguo ni tondu it depends on how you hear the word of God. Ari na understanding ya kiroho ati ni amenyaga thutha wa gutoria mutharaba he thombe njigeirwo mwathani Ngai heogoci nikio mandiko marakwira atiriri the word of God is sharper than a double-edged sword. It cuts separating the soul from the spirit. Mwathani heogoci kiugo giki kia Ngai no kigarure muturire waku completely. Giki kihaha no gitingigarura kihaha itari kiringira thiine waku. Mwathani Ngai heogoci nikio Daudi aroiga atiriri hithite kiugo giaku ngoro-ini yakwa nigetha ndikae gukwihia we Ngai tondu utangihitha kiugo kiu thiine waku ni ukwihia Ngai. Utangiwa kiugo giki ukiige thiine waku ni ukwihiria Ngai. Ndungihota gutoria utangithoma kiugo giki ruci-ini na hwa-ini gitingiona handu thiine waku. Bwana asifiwe sana. Mbegu iria yagwire runyanjara-ini ni aria maiguire ciugo cia uthamaki wa Ngai no makikenerera muno ni tondu wa ciugo icio no tondu matiari na meri thiine wao hindira kinyarire no giokire ni tondu wa kiugo kiu magwire hau matietoririe magerio. Mwathani Ngai heogoci na maandiko makuga ati Jesu akiuga and those who endure to the end shall be saved. Endurance gwika kiugo kia Ngai kirakwira ati thi ino ndigagwitikira uguo witiki ndigagwitikira hindira tho ya thi yagu ya gukirira. You count it all joy. James 1:3 I count it all joy when I pass through persecution of every kind. Count it all joy. Witare gitagikeno hindiro kugerera kinyarire no keige. That is the how to grab the word of God in you. Mwathani awocu tondu maundu ni maingi tuiguaga but muiguire waku niguo wa bata. Mwathani heogoci no tukorwo twi service ni andu ingi no ti andu othe mekurathimwo ni kiugo kiu. Ti andu othe mekunyita kiugo kiu na hinya thiine wao. Ti andu othe mekunyita kiugo kiu na makihithe thiine wao. Ti andu othe. Ni andu ingi muno moka kanitha na magathikiri kiugo kia Ngai no ti andu ingi mahotaga gwika uria kiugo kiu kiroiga. Maundu ni moingi mawatho maingi maria Ngai atuhete kiugo-ini giki but no tuhote kumahingia mawatho macio. Bwana asifiwe sana. Ngai aturirikane tutikahane mbegu iria ciagwire mahiga-ini. Mwathani heogoci na maandiko makoiga ati mbegu iria yagwire miigo-ini ni andu aria maiguire kiugo kia Ngai but because of the cares of this world and the deceitfulness of riches they fell. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni tondu wa kuheneka ni maundu ma guku thi ni maundu maigana makurigiceirie maria matumaga kiugo kia Ngai kiage value thiine waku. Ni maundu maigana ungioya uge ni mabata gukira kiugo kia Ngai. How much can you compromise because of God? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maundu maigana macio makurigiceirie ungitikira kwira aca ni tondu wa kiugo kia Ngai. How much can you trade the grace of God in you? Ni indo iriko cingituma utrade grace ya Ngai thiine waku? Ni mbeca? Ni maundu ma guku thi? Ni makari manene? Ona ngiheo meriri ni iganite kiugo kia Ngai thiine wa ngoro yaku? Niki kiu gikorwo gigia bata muno thiine waku ati no ugicagure wambe wire Ngai ambe ikare hau? Niki kiu? Because those are the cares of this world. Ndahonoka nguria ki? Ndaga kuruta wira uyu ndiraruta wa kiraburi ciana ciakwa ikuria ki? The cares of this world. Maybe mundu ungi Jesu akiuga atiriri ni hinya muno gitonga kuingira uthamaki-ini wa Ngai. Ni raithi muno ona ngamira kuingira karima ga cindano gukira gitonga kuingira thiini wa uthamaki wa Ngai tondu gitonga ni kiigeire indo nyingi ni kirigiceirio ni utonga muingi ni kirigiceirio ni maundu maingi gikona Ngai ndari na bata thiini wa muturire wakio. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona uwi kiugo kia Ngai urigiceirio ni maundu macio mothe no kimakuaga me mabata kiugo kia Ngai gitingiona handu thiini wa ngoro yaku.
Mwathani Ngai yogoci. Kiugo kia Ngai nĩ muoyo. Kiugo kia Ngai nĩ ũhonio. Maandĩko makuga atĩ ũngĩnjigua na ũnjathĩkĩre ũrĩrĩaga indo iria ciothe njega cia thĩ. Mwathani Ngai ayogoci. Indo iria ciothe njega cia thĩ nĩ ũrĩcirĩaga ũngĩnjigua na ũnjathĩkĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ arĩ hinya wa gũgwĩkĩra ũndũ wothe ũrĩa ũrabatara thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũngĩhoka kiugo gĩkĩ. Ndĩhokaga kiugo gĩake mũtũrĩre wakwa wothe. Ndĩrĩtũragio nĩ kiugo kĩa Ngai, ndĩrĩtũragio nĩ mũgate. Gwĩka ũrĩa Jesũ oigire, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo, no kiugo gĩothe kĩa Ngai ũgima kanua-inĩ ka Ngai. Mwathani heo goci. And where the word of the king is, there is power. Ecclesiastes chapter 8. Harĩa kiugo kĩa mũthamaki kĩrĩ, nĩhakorwo hena hinya. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa mũthamaki. Na maandĩko makuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation chapter 1, gĩkagagucia ni verse 2, atĩ arĩa maikaraga thĩ magathikĩrĩria ciugo cia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, onao nĩ arathime. Blessed is he who hears the word of this revelation, the word of this testimony. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, arĩa mathikagĩrĩria nĩ makoragwo marathimĩtwo. Arĩa maikaraga thĩ nĩguo twĩragwo nĩ Amam, mũndũ ũrĩa ũtigaga maũndũ make mothe akamba agaikara thĩ athikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, mũndũ ũcio nĩ mũrathime. Mũndũ ũrĩa wona maũndũ marĩa mangĩ mothe matarĩ ma bata akona kiugo kĩa Ngai nĩ kĩa goro, mũndũ ũcio nĩ mũrathime. Mũndũ ũrĩa ũtaiguaga kiugo kĩa Ngai agagĩ take for granted, mũndũ ũcio nĩ mũrathime. Mũndũ ũrĩa wĩriragĩria kũmenya Ngai mũno, mũndũ ũcio nĩ mũrathime. Mwathani Ngai heo goci. No maita maingĩ twaga solutions cia maũndũ nĩ gũkorwo tũtikoragwo tũtĩĩte kiugo kĩa Ngai thĩinĩ witũ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩgĩtĩĩa. Nĩ maita maigana ũthomaga kiugo kĩa Ngai rũcinĩ na ũgagĩciria mũthenya mũgima, na nginya hwa-inĩ gũgĩkinya no ũraririkana. No ũririkane sermon ĩrĩa twahunjĩirio Sunday, no ũmĩririkane. No ũririkane sermon ĩrĩa tũrahunjĩirio ira, no ũmĩririkane. No ũririkane wiki yothe maũndũ marĩa Ngai erutanĩte na matũ maku ũgĩthikagĩrĩria, no ũririkane maũndũ macio mothe, kana nĩ kĩirwo. Mwathani heo goci. Saitani angĩmenya wĩna ngoro ta ĩyo na nĩekũreka ũthi kanitha, tondũ nĩ aramenya maũndũ marĩa gwĩka nĩgetha ũriganĩrwo nĩ kiugo kĩu. Nĩ aramenya maũndũ marĩa we mwenyewe wĩciragia. Mwathani heo goci. Nĩkĩo ũkoraga mũndũ akenete mũno athiĩ kanitha, agathiĩ akenete mũno, agacoka akainũka ena thayũ, athiĩ agathiĩ agekĩra thenema, thenema ĩyo amĩkĩra akiuma thenema-inĩ ĩyo, rĩu arareact ũrĩa arona thĩinĩ wa thenema ĩyo. Rĩu maũndũ Ngai nĩ weherire thĩinĩ wake. Kĩrathimo kĩrĩa kũiguaga kanitha nĩ kĩeherire. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ you have to know how to hide the word of God in you. Tondũ ũngĩaga kũmenya ũrĩa angĩhitha kiugo kĩa Ngai thĩinĩ waku, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ona ũngĩthiĩ ona ũtwarwo planet irĩkũ, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩteithĩka. Mwathani heo goci. Ũrĩkoragwo wĩ mũcirika wa kawaida, gũtirĩ hĩndĩ ũgakorwo wĩgĩthiĩ na hinya wa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ Ngai akĩyonania thĩinĩ waku, tondũ the only power ĩrĩa Ngai akĩonania thĩinĩ waku nĩ kũhĩtũkĩra kiugo gĩkĩ gĩake. No ndũgĩtĩĩte. Pastor Monica twĩraga gũtirĩ hĩndĩ ũngĩamũkĩra kĩndũ kuma gwĩ ũthamaki ũrĩa we mwenyewe ũtatĩĩte. Mwathani heo goci. Na Jesũ akiuga atĩ ũrĩa wamũkagĩra mũnabii ta mũnabii nĩ amũkagĩra kĩheo kĩa mũnabii, na ũrĩa ũkamũkĩra mũndũ wa Ngai ta mũndũ wa Ngai nĩ akamũkĩra kĩheo kĩa mũndũ wa Ngai. Ũguo mũndũ amũkagĩra kũringana na ũrĩa we mwenyewe arona, according to the how you grab, according to how you understand. Na Jesũ akiuga Luke 8:18, to him who has more will be given. Ũrĩa wĩna kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩ taranda. Ũrĩa waheirwo 5 arehire 10, because nĩ amenyire kũruta wĩra na kĩo, nĩ amenyire bata wacio na akĩrutithia wĩra ũrĩa aheirwo arute. Ciugo cia Ngai nĩ ciarĩtio mũno thĩinĩ wa ngoro yaku, nĩ cigana ũhingĩtie, nĩ cigana ũrĩ waikara thĩ ũguo ũkĩerirĩria kũhingia na ũgacirũmĩrĩra nĩgetha ũcihingie. Mwathani heo goci. Nĩ maita maigana ũiguaga kiugo kĩa Ngai ũkĩerirĩria kana ũkaingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩu, kana wĩ kanitha-inĩ ũikarĩte ũguo meciria maku makoragwo me kũndũ kũngĩ, ũkoragwo ũkĩhũra nguo, kiugo gĩkĩ gĩkĩhunjio meciria maku ona matirĩ hau.
urerorera maundu maingi urorie maundu maria utigite mucii ni mo urabanga guthie gwika hindira kiugo kia Ngai kirahunjio traffic nyingi cirathie na mbere thiini wa mutwe waku that kiugo kia Ngai gitingiona handu thiini waku. Proverbs chapter 2 thimo 2 kuga, my son, if you pay attention to my words and incline your ears to my sayings. Bwana asifiwe sana. Pay attention to my words and incline your ear to my sayings. Abotige na maundu maria mangi wambe wecirie uhoro wa kiugo giki giakwa, wecirie uhoro wa ciugo ici ciakwa. Pay attention to my words. No koraga hindira kiugo kia Ngai kirario andu mena maundu maingi maria monaga ni mabata. Hena maundu maria we wonaga ni mabata kiugo kia Ngai gikiario nduonaga gigia bata wothe. Na maundu mau ni maundu ungika after kiugo kia Ngai kiario, no tondu saitani ni mugi ni mora kuoni me mabata wike hindira kiugo kia Ngai kirario. Mwathani Ngai hogoci, because you don't know the word of God in you. Ndui bata wa kiugo kia Ngai, na kindu kiria gigia bata thiini waku ni kuhithohithaga. Roboto ina tukuiga ati uria wendaga muoyo wake ni gwika atia, ni auhithaga auhonokie mitino ya muoyo uyu. No kuhitha atia kiugo kia Ngai angikorwo we mwenyewe ndugitiite, angikorwo we wagithikiriria wiguaga wamboe kukanji kuruta miu, angikorwo waigua kiugo kia Ngai niguo wanjagi kugia na shughuli nyingi cia guthie gwika. Nduriko kiugo kia Ngai gitire handu thiini waku kingikiruta atia wira thiini waku. Ciiraniro cia kiugo kia Ngai ri cigukiruta wira atia thiini waku na nducitiite. Ukona andu hindira kiugo kia Ngai kirario niguo mundu arona shughuli nyingi, niguo tome ena thimu guthi kuhurira andu thimu, agatigana kiugo kia Ngai akamba gathi kuhura thimu. Mwathani Ngai hogoci, it is lacking the value of the word of God in you. Kiugo kia Ngai kingiaga value thiini waku gitingiruta wira. Mwathani hogoci, tondu gitire na bata, gitititwo ona hanini thiini waku. Na kiria kiugo kia Ngai gikaga, it works with willingness and truth. Hangĩkorwo hatarĩ na willingness thĩinĩ waku, nĩkĩo maandĩko maroiga, if you are willing and obedient, if you are willing, ũngĩnjigua na ũnjathĩkĩre, wĩtĩkĩre we kũnjathĩkĩra, wĩtĩkĩre kiugo gĩakwa kĩingĩre thĩinĩ waku, nĩ ũrĩrĩaga indo iria ciothe njega cia thĩ. No angĩkorwo thĩinĩ waku kwĩna traffic nyingĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtingĩona handũ thĩinĩ waku. Nikio Jesu erirwo nĩ mũndũ ũngĩ nĩ ngũkũrũmĩrĩra, akĩmwĩra mbũĩ nĩ irĩ marima na nyoni nĩ irĩ itara, no mwana wa Ngai ndarĩ handũ ha kwĩigĩrĩra. Mwana wa Ngai ndarĩ handũ thĩinĩ waku. Kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ handũ thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩ ũroiga wĩ mũhonoku, nĩ ũroiga atĩ nĩ ũrũmagĩrĩra Kristo, no thĩinĩ waku kiugo kĩa Ngai hatirĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩhota atĩa gũkĩgĩa na maciaro? Jesu akiuga thĩinĩ wa John 15 that you cannot bear fruits unless you are connected to the vine. Utangĩnyitana hamwe na kiugo kĩa Ngai, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩciara maciaro. Bwana asifiwe sana. Utanyitanĩte hamwe na Kristo, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩona maciaro mothe. Na nĩkĩona andũ magatũũra marĩa cirika kawaida kanitha. Mũndũ ũcio nĩ okaga kanitha, tũiyũkĩte kanitha mĩaka mĩingĩ, no mũndũ ũcio ndangĩhota kuona vasi ona ĩmwe angĩra mũndũ kana amutarire kiugo kĩa Ngai. Ona oima hau, oima kanitha, ũhoro ũcio nĩ wathira. Ũguo we gũka kanitha okaga ĩta ndini, okaga wĩta mazoya, nĩ amenyerire kwĩharagĩria Sunday agathi kanitha, eciragia atĩ he kĩrathimo tondũ nĩ akinyithia magũrũ make hau, tondũ nĩ erutirwo nĩ cũcũ wa gũthiaga kanitha. Rĩu athiaga kanitha wĩta mũtugo, no ndathiaga kanitha nĩgetha aigue ũrĩa Ngai araria. Na maandĩko moiga atĩ harĩa kiugo kĩa mũthamaki kĩrĩ nĩ hakorwo na hinya, na kiugo kĩa Ngai gĩ thĩinĩ waku nĩ hakorwo na hinya thĩinĩ waku. Nĩ kũrĩ hinya wa ũtoorania waingĩra thĩinĩ waku. Kiugo kĩa Ngai he gĩkeno kĩheaga mũndũ, kiugo kĩa Ngai he hinya gĩkĩraga thĩinĩ wa mũndũ, he ũhoti, he thayũ kĩheaga mũndũ, he ũhurũko kiugo kĩa Ngai gĩgũikagi thĩinĩ waguo. No hĩndĩ ĩrĩa kiugo kĩaga handũ thĩinĩ waku, gũtirĩ hĩndĩ ũngĩgĩa na maciaro. Tondũ maandĩko maroiga atĩ arĩa maiguire kiugo kĩa Ngai na magĩkĩamũkĩra na magĩka kũringana na ũrĩa kĩoigire, nĩ maciarire maciaro. Aya nĩ ũkoraga mũndũ nĩ arahonokire, no nĩ arahota kuoya kĩrĩkanĩro agathoma na akahota kũhunjĩria mũndũ kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ. Bwana asifiwe sana.
kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩgũtũmaga ũngĩtĩkĩra kiugo gĩkĩ kĩingĩre thĩinĩ waku. Kiugo gĩkĩ kĩa Ngai nĩkĩo gĩgũtũmaga hĩndĩ ĩrĩa ũragĩciria ũtukũ na mũthenya. That is how a ministry is born in you. That is how now you become a minister of the gospel. Tondũ kiugo kĩa Ngai nĩkĩona handũ thĩinĩ waku gĩthiaga gĩkoiruga na kũu guothe, gĩkarutania ũiru, gĩkarutania ũici, gĩkarutania maroho mothe, tondũ gĩtingĩikara thĩinĩ na kĩndũ kĩngĩ. Na mũndũ ũcio gathera na Jesũ akoneka thĩinĩ wake. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa Isaiah 61 that the Spirit of the Lord is upon me, because He has anointed me to preach the good news to the poor. It is the Spirit of God who anoints you to preach the good news to the poor. Nĩ Roho Mũtheru wa Ngai ũgũitagĩrĩria maguta nĩgetha ũhote gũthiĩ kũhunjia kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. No nĩ hĩndĩ ĩrĩa we wetĩkĩra agũthomake na ikare thĩinĩ waku. Mwathani aheo goci. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ nyendete mũno gũthoma ũhoro wa gũthoma kiugo kĩa Ngai, tondũ o mũthenya ndagĩthoma nyonaga ũndũ mwerũ thĩinĩ wakĩo. Yani he ũndũ ũngĩ gĩũkaga gĩgeka thĩinĩ wa ngoro yakwa, he maũndũ gĩũkaga gĩgacenjia. Ona ndathoma kiugo kĩu ndacoka ndahoya, ngaigua thayũ mũingĩ, ngaigua ndakĩenda, ngaigua ndakĩrirĩria, ngaigua ndĩrenda gũkĩrũmĩrĩra, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrĩ hinya. Mwathani Ngai ahoci. Na nikio Colossians yuga ati let the word of God dwell in you richly, so that it can admonish you in all wisdom and all revelation. Bwana asifiwe sana. Because there is a lot of wisdom. Ni hari ũgĩ mũingĩ mũno he kiugo gĩkĩ kĩa Ngai kĩingĩrĩte thĩinĩ wa ngoro yaku. Mwathani heo goci. Nĩndĩramenya atĩ andũ nĩ mendete mũno kũrũmĩrĩra Ngai, no ndũngĩhota kũrũmĩrĩra Ngai ũtarĩ ũretĩkĩra we mwenyewe, ngoro yaku ĩtarĩ ĩretĩkĩra completely kũrũmĩrĩra Ngai. Mwathani agocwo. Jesũ akiuga atĩ agĩthiĩ Jerusalemu, akiuga o Jerusalemu, Jerusalemu, we ũnyariraga arĩa othe matũmagwo kũrĩ we na ũkahũra mahiga anabii othe arĩa matũmagwo kũrĩ we. Nĩ maita maigana ndanageri gũcokereria ciana ciaku ta ũrĩa ngũkũ ĩcokanagĩrĩ tũcui twayo, no ndwanenda. You were not willing. Now look how desolate you look, but you will not see me until the day you say, blessed is he who comes in the name of the Lord. Mwathani heo goci. Nĩ kahinda tũhetwo nĩ Mwathani ga kũmatha ũmenyo wa kiugo gĩake, ga kũmatha ũtaũku wa kiugo gĩkĩ. No tũngĩaga gũtake time ĩyo Ngai atũhete, he hĩndĩ tũgwĩkora twatuĩkire athuri akũrũ na tũtiekĩrĩkĩrire kiugo kĩa Ngai gĩikare thĩinĩ witũ, tũtiagĩire maciaro o mothe. Ciana citũ ciakũrire citarĩ na mbegũ ĩyo ya kiugo kĩa Ngai, nĩ tondũ ithuĩ tũtiacibundithirie ciĩ harĩa thĩ. Ũguo tũgakinya handũ tũkanjia kwĩrira. Na nikio maandĩko moigaga, when this gospel shall be preached to all the four corners of the world, and then the end will come. Gũtirĩ mũndũ ũtagakorwo aiguĩte ciugo cia ũthamaki wa Ngai. Ndũkae kuona ta wĩna ihinda inene mũno thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Ihinda rĩrĩa wĩnarĩo nĩ rĩa kũmatha Ngai. Hatirĩ na ihinda rĩngĩ tiga ihinda rĩa kũmatha Ngai kũhĩtũkĩra kiugo gĩake. Thaa ici ngoro yaku ũngĩkorwo ndĩrĩ willing kũrũmĩrĩra Ngai, roho ũcio ũrakwĩra atĩ ndũkae gwĩtĩkĩra thaa ici rĩ, ona rũciũ no ũgoka kuo ndũkae gwĩtĩkĩra thaa ici, ti thaa ici. Tũtũrĩ anini mũno, tũgerie next year. Next year nĩguo tũkambĩrĩria rĩu officially, twambĩrĩrie kũmatha Ngai rĩu next year officially. Roho ũcio ũrakwĩra ũguo rĩ na wa ũthikĩrĩria rĩ, ona next year mathaa macio moka noguo gakwĩra hamba ũtige hanini ke tweterere rũciũ. Roho wangĩeka rũciũ ũgekora nĩ watuĩkire mũndũ watuĩkire mũthuri mũkũrũ biũ na kiugo kĩa Ngai nĩ waregire kĩingĩra thĩinĩ wa ngoro yaku. Nĩ tondũ ihinda rĩrĩa Ngai akũhete nĩ waregire gũtĩĩa kiugo kĩa Ngai, nĩ waregire kĩingĩra thĩinĩ waku. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Lamentations chapter 3, it is good for a man to bear his yoke while he is young. Nĩ wega mũndũ oe icoki rĩake rĩu thaa ici mũnini. Nĩ wega woe icoki rĩaku, icoki rĩa kũmenya Ngai na kiugo gĩkĩ gĩake thaa ici wĩ mũnini. Jesũ akiuga ngũruta wĩra wa Ngai thaa ici kũrĩ mũthenya, nĩ tondũ ũtukũ nĩ ũkĩte ũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩruta wĩra o wothe. Mwathani agocwo. Jesũ agĩcoka akiuga atĩ thaa ici wĩ mũnini ũthiaga kũrĩa ũrenda. Ũngĩra gũthiĩ gũbanga crusade nĩ ũgũthiĩ na ũbange. Ũngiuga gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũhoya thikũ 7 nĩ ũgũthiĩ. No hĩndĩ ĩrĩa wakũra
Mundu ungiaga kunyita guoko na agutware haria we mwenyewe utarenda guthie. Ni tondu ihinda riria Ngai ekuhete nigetha umenye kiugo giake ni waregire kurioya, ni waregire gutia ihinda riria ekuheire. Hindi matuko makinya maduma magukinyirire utari na maciaro mothe thiini waku, because you did not treasure the time that God had given you to seek the word of God. Wecirire wina ihinda riothe thiini wa muuro wa riua, ningathoma kiugo kia Ngai rucio, ninganjia kuhinga rucio, ninganjia gufast rucio, ninganjia next week yoke igatuika next month yoke igatuika next year yoke igatuika miaka 5, miaka 10, miaka 20. Ihinda ni thaa ici kumatha Ngai. Uhoro wa rucio tigana naguo, ndukahane mbegu iria yagwire barabara-ini. Aria maiguire kiugo kia Ngai no matiekinyitire ona matiecugurikire nakio. Ndukahane mbegu iria yagwire runyanjara-ini. Aria maiguire kiugo kia Ngai magigikenera muno, no ni to matiari na miri geikarire thiini wa gwa kahinda kanini. Matha kugia na miri thiini wa kiugo kia Ngai. Jesu akiuga thiini wa Luke chapter 6:46 that andu aria maiguaga kiugo gimunjitaga awa niki na mutiekaga uria ni njugaga. Uria waiguaga ciugo cia thamaki wakwa igo ici ciakwa naga cikakuringana uria ciroiga ahana mundu uria wakire nyumba yake runyanjara-ini, na hindi hukanio ciokire citiegwithire nyumba iyo tondu ni arikitie mukaro muno runyanjara-ini. Ni endaga muno kumenya Ngai, ni atiire kiugo giki kia Ngai, ni akihithire thiini wake. Bwana asifiwe sana. No uria waiguire kiugo kia Ngai na ndekire uria wothe kioigire, maandiko makoiga hana ta mundu wakire nyumba itari na muthingi, na hindi ria kiguo giokire na gikihata nyumba iyo na gikimieheria. Bwana asifiwe sana. To ndatiire kiugo kia Ngai, ndagitiire hindi ria giokire thiini wake. Hindi ria kiugo kia Ngai gioka muturire waku, this is a prophecy. Thiini wa Revelation 19 you got the testimony of Jesus is the spirit of prophecy. This testimony of Jesus is the spirit of prophecy. It prophesies to your life, it prophesies to your destiny. But hindi ria waga gugitia gitingihota kuhinga thiini wa muturire waku. Maandiko marakura o ye man of valor, mundu wina hinya. We ukirora ona wika mundu wa uguo, no kiugo kia Ngai kirakura o ye man of valor, we wina hinya muno thiini waku, but waga gugitia thiini waku. Wikare wina heho uguo ni ndika mundu wa uguo ugutura uguo. Na Ngai ni arakwira arise and shine for your light has come. Niguo kiugo kia Ngai kirakwira. Ni ugitite kiugo kiu kirakwira uguo. You are the light of this world, you are the salt of the world, you are the city on top of a hill. Ni utite kiugo kiu ati haria othe uthiaga we itura rikiri maiguru ni ukoragwo utite ciugo icio. Ni ukoragwo ui urigiceirio ni aira aingi. Ni ukoragwo ui uguo ati no cio wakagia tawa wake akaukunikiria na beseni. No cio maita maingi niguo twikaga, ni tuwi kiugo kia Ngai no tugikunikiirie thiini witu, twina guoya wa kureka kirute wira thiini witu. Tutihoyaga maita maria twaguo ni gukorwo tukihoya, tutithoma kiugo kia Ngai maita maria mothe tukorwo tukihoya. Wahota gukora andu maikarite thi mararia uhoro wa mubira, makaria mathaa 3 mathaa 4 na matiraboeka, no warie kiugo kia Ngai ndangihota guikara hau tondu gitire thiini wake. He doesn't have the passion of the word. Hena maundu maingi muno mamurigiceirie maria makome mabata thiini wa ngoro yake. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuteithie tutie kiugo giake, ni to kiugo giki ni muoyo. Bwana asifiwe sana. This word is the manual of mankind. Na nikio John 1 ikuiga ati in the beginning was the word, in the beginning was the word, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. This word was here from the beginning. In everything was created by the power of this word. In this word was life, and in this life was the light of mankind. So this word is our light. Na nikio in Psalms 119 verse 105. Thy word
He's a lamp unto my feet and a light unto my path. Ati kiugo kia Ngai nĩ tawa magũrũ-inĩ makwa na nĩ ũtheri njĩra-inĩ yakwa. Ũguo hatarĩ na kiugo kia Ngai ndĩ nduma-inĩ. Total darkness has overwhelmed me. Itarĩ na kiugo gĩkĩ kia Ngai ndĩ nduma-inĩ, ndingĩona ũtheri o wothe, nĩ tondũ ũtheri nĩ kiugo gĩkĩ kia Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arega kiugo gĩkĩ akoragwo akĩrega ũtheri. You reject the power of wisdom. You reject the insight, the revelation of God. You reject God himself. Tondũ maandĩko moiga atĩ, and this word, in the beginning was the word, and the word was with God, and the word was God. This word is God. Tukae gwĩciria atĩ Ngai akoragwo mũhiano fulani kana mũraika fulani ũtũrana gũkũ igũrũ rĩera-inĩ. Aca, kiugo gĩkĩ kia Ngai nĩ Ngai. Ũyũ nĩ Ngai mwenyewe ũrĩa woigire ciugo ici. Kũrũmĩrĩra ciugo ici na gũcitĩĩa nĩ gũtĩĩa Ngai. Maandĩko mokoiga atĩ atĩĩte kiugo gĩake gũkĩra nginya rĩĩtwa rĩake we mwenyewe. Na nĩkĩo harĩ na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, the ark of the covenant. That is the word of God. Kĩĩranĩro kĩrĩa Ngai akwĩrĩire, weka ũũ nĩ ngwĩka ũũ. Ũngĩnjigua na ũnjathĩkĩre ũrĩrega indo iria ciothe njega cia thĩ. That is the word of God. But kiugo kĩu we no ũigue na ũmwathĩkĩre nĩgetha ũrĩa indo iria ciothe njega cia thĩ. Tondũ ũngĩaga gũgĩthikĩrĩria ndũngĩrĩa indo iria njega cia thĩ. Ũngĩaga gũtĩĩa ciugo icio gũtirĩ kĩndũ ũngĩamũkĩra kuma kwĩ Ngai. Joshua akĩrwo nĩ Mwathani, akĩrwo nĩ Ngai, ciugo ici cia watho ũyũ citikanehere kanua-inĩ gaku, ũciĩciragia ũtukũ na mũthenya nĩgetha ũkahota gwĩkaga kũringana na ũrĩa wothe cikwĩrĩte, nĩgetha ũkagacĩrithia njĩra ciaku na ũrĩa wothe ũrĩkaga nĩ ũrĩgacagĩra. There is a command and there is a reward after you follow that command. Nĩ hakona watho na nĩ harĩ igai rĩa watho ũcio. Ngai ndangĩkũhe watho hatarĩ na igai. No nginya kũigĩre ciothe mbere yaku. Na nĩkĩo kũigĩire metha-inĩ mbere yaku. Agakũigĩra muoyo. Agakwĩra cagũra muoyo ũyũ. Ĩka kũringana na ũrĩa kiugo kĩroiga na nĩ ũkũgĩa na muoyo ũyũ. No ũngĩrega gwĩka ũrĩa kiugo kĩu kĩroiga, muoyo ũcio ndũngĩwona. Bwana asifiwe sana. Ngai arũmagĩra kiugo gĩake nĩgetha akĩhingie. Na ũrĩa wothe oiga thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ, ũguo noguo hingagia. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kiugo kĩandĩkĩtwo haha gĩkehera. Ũrĩa ũkeherie ka kana i thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, maandĩko moigaga atĩ agekĩrwo gĩthĩi ngingo, nĩ tondũ gĩtingĩcenjia. This word will never change. God will never change. Tũkorwo tũrũgamĩte ihiga-inĩ, twĩragwo Mwathani atwĩraga twake nyũmba ihiga-inĩ. Ihiga rĩu rĩtienyenyaga, ithuĩ nĩthuĩ twenyenyaga. Ihiga rĩu rĩtingĩenyenya. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa maandĩko moigĩte ũguo nĩguo gũgũthiĩ, na gũtirĩ hĩndĩ Ngai angĩcenjia ciugo ciake nĩ tondũ wa ũndũ o wothe. He is a God of everything. Mwathani Ngai ogoci. Ngai aroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Psalms 50 atĩ ndirabatara ng'ombe kana ngabatara gũthĩnjĩrwo nĩwe. No, give thanksgiving to the Lord and pay your vows. Pay your vows to the Lord. Pay your vows. Ĩka kũringana na ũrĩa we mwenyewe akwĩrire mweranire nake hĩndĩ ĩrĩa wahonokire. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno, mwĩke wega. Tũgĩthiĩ na mbere na kwambararia Ngai. Reke ngoro citũ citĩe kiugo kĩa Ngai. Mwathani agocwo. Tũtikahane ta mbegũ iria ciagũire mahiga-inĩ, tũtikahane ta iria ciagũire barabara-inĩ, iria cihũrĩtwo nĩ traffic nyingĩ thĩinĩ wa mĩtwe yao. Tũtikahana mbegũ iria ciagũire mĩigua-inĩ, no tũhane mbegũ iria ciagũire tĩri-inĩ mũnoru. Andũ arĩa maiguire kiugo kĩa Ngai na magĩka kũringana na ũrĩa mothe kĩoigire na makĩgĩa na maciaro maita 30 na maita 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ gũkorwo tũngĩaga kũhingia tũtingĩgĩa na maciaro mothe. Mwathani aheo goci. Ngai atũteithie tũgĩe na that zeal, the passion to follow him and to endure ona magerio moka. Tũgakorwo twĩna perception, tũgakorwo tũgĩ-perceive na tũkĩ-understand gũkĩra ũrĩa tũgakorwo tũkĩhota kuonjorithia taranda ĩno twaheirwo kiugo gĩkĩ. Maũndũ nĩ maingĩ mũno megũka mũgarũ na ithuĩ, tũtikae gwĩtĩkĩra kũgũa nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Bwana asifiwe sana. May the Lord do you good. Na Ngai nĩ amwĩke wega. Tũgĩthiĩ na mbere na mũrathime ta wa Pastor David kana Gechu
na nyendete Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia na kũhe kĩrĩgĩro kĩa muoyo. Mwathani Ngai amũrathime mũno. Bwana
tugucokerie ngatho tugagutiria gitawe Jesu Kristo matu maria we kwendete maigue mugambo waku ni maigua ciugo iria wikirite thiini wa ndungata yaku mutura muoyo we niwe watuma ciugo icio ciume kanua-ini gake mutura muoyo twahoya tu mutura muoyo tuhe matu ma kuigua reke kiugo kiu kiario mutura muoyo kione thiini wa ngoro citu handu ha guikara thiini witu reke tigatuike tu ni kiugo kiarekererio muthenya wa umuthi kana utuku wa umuthi gikare tu riera-ini tu uguo tu no ngoro yaku mutura muoyo ndaguthaitha tu witikire hone handu kiugo kiu kione handu thiini wa ngoro yakwa thiini wa ritwa ria Jesu Kristo wa Nazareth twahitha Pastor David moko-ini maku twahitha kiheo kiu mutura muoyo moko-ini maku Ngai reke gitikonwo ni uria muru reke tikanangwo ni aria mendaga kwananga kiheo kiria wikirite thiini wa mundu twamuhitha moko-ini maku thiĩ na mbere na kumwaramia thiĩ na mbere na kumutongoria na uthiĩ na mbere na gutwarana hamwe nake thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na ningĩ twacokia ngatho amen and amen and amen. Thank you muno mwirori wa Theophilus TV Ngai nĩ njũĩ nĩ agwĩkĩte wega kũhetũkĩra nyĩmbo cia gũthathaiya kũmwambararia ona kiugo kĩa Ngai Ngai agwĩka wega na akwambararie twĩ hamwe na timu yothe ya kwambararia Ngai witũ kũndũ gwĩtagwo Gathanjĩ wa TV ya Theophilus TV Ngai nĩ atwĩkĩte wega nĩ athiĩte na mbere na gwĩka magegania nĩ ũndũ ũcio tũgũikĩria na gĩkeno tũgĩcokereria tũke tũgoce Ngai witũ ũguo nĩ ũndũ ũcio ndũgacenjia mũtambo waku wĩikare thĩinĩ wa TV-inĩ ya Theophilus TV mũrata Ngai agwĩke wega. Thank you. itarĩ na thayũ mũcayo nĩ njayaga maithori nĩ njitaga mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie
akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Jehovah no hotagwo yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita niwe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno negeretie
mwiroreri wa Theophilus TV twikirinde kemo tuthondeke mitambo tugicokereria guthii na mbere na kugoca Ngai witũ. Thank you. Thank you.
Hĩndĩ-ĩyo Jesũ arahũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iganda rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua.
Thank you so much. Twashokia ngatho muno kumariria cihandire thaigire niguo tukorirwo tukinyitanira thiini wa worship experience. Twashokia ngatho kuri ndungata ici iria twakorwo twi hamwe nao, tuma hamwe na Pastor Maina. Thank you so much. Tuma hamwe na Peter, tuma hamwe na Pastor David, tuma hamwe na Kama, tuma hamwe na my sister Cynthia, na tuma hamwe na George. Thank you so much. Tuma hamwe na Jada, na tuma hamwe na Bezi wa guitar, Devi man Bezi. Tuma hamwe na Devi wa Bezi. Twashokia ngatho muno handu-ini ha andu kamera. Tuma hamwe na Naf, tuma hamwe na Pro, na tuma hamwe na Peterson. Twashokia ngatho. Na tuma hamwe na Frederick. Twashokia ngatho muno ma producers. Tuma hamwe na thiini wa Kirio, John Kafes, na tuma hamwe na Kush, na thiini wa nyumba ino ya Ngai tuma hamwe na Jonathan. Twashokia ngatho muno kuri kila mundu utumire hinya wake kana ugi wake uria Ngai amuhete nigetha undu uyu kinyanire. Twashokia ngatho muno, Ngai wa muoyo ro murathima. So tukonana muthenya wa Sunday Ngai yenda thiini wa service. Ngai yenda tugacemania ku tugoce Ngai ni twambararie Ngai na tumuthathaie ni undu gutirige gutake kana te George. Ngai amekega na marathime na toma invite muthenya wa Friday Mother Prayers kule Jethaini. Moke twambararie Ngai witu turutwo tuigwe kiugo kia Ngai indo cio muri ndo magana Ngai amurathime njitagwo George wa kiro tugo mwerwo na ni twendete Ngai kuthi na mbere kwambararia Ngai witu na kuroria TV ya Theophilus TV murata wa Ngai. Ngai amurathime na mwike wega muri ndo magegania. Thank you so much. Na ndimuririkanie umuthi tukumemerekagia imwe kwa imwe kuma guku Kiambu County itura-ini ria Gathanji niguo tuma tukimemerekia imwe kwa imwe. Twashokia ngatho muno. Thank you so much. Until Sunday, good night and God bless you. Thank you so much. Tukumana rwimbo ruriku wa kinanda. Joshua augire na nyumba yake megutungata Ngai ucio na ithuĩ tũtuĩte matua tũtungate Ngai ũguo na ithuĩ na bamĩrĩ citũ na arĩa othe matuĩte matua gũtungata Ngai tũkũmwĩra ũguo. Joshua akĩrũgama akĩhĩta niĩ na nyũmba yakwa yothe tũrĩtungatanĩra